Nejume getreki ni mirongo iri na ithatu mweri wa kenda mwaka wa 2023 ni muhoko wakwa ati we ukiri thayo na kiumia giaku na mbere kuinikirira giki ikira ropa ashirathie cia we ukiri thayo na mwathurikana na thiku yaku niragithie na mbere kuinikirira wega nie na nini ndagikinya anigetha ngikorwo ngigutengeria kuria iharo-ini agumenyithie uria ciana cia atumia ashira kigarika nawe itikira gukorwo ugikira cia mathako nigetha tugikorwo tugitwarana hamwe nie ndetika Wambui Njau kama mathako kana a sports girl na nidage kinya kuria maundu ni maingi garagano cio agaragano kere guku bururi-ini nicokereirie athutha wacio ukorwo ithiete kahinda ga kuhuruka kimera gia 2023-2024 nikiambetie nacio garagano cia Kenya Premier League nacio weekend ino ni gukorwo igicokereria athutha wacio gukorwo ithiete kahinda ga kuhumuka kana niko getagwo international break garagano cia kuria ya mwena wa Ngeretha aricio garagano cia English Premier League onacio ni igo season ya unbeaten ikorwo igithie na mbere na kuria na weekend ino maundu matikihoreire bitikaine cia boxing kuona kuria nyumba-ini ya Charterhouse garagano ya boxing muthenya wa umuthi ni gukorwo ikihanika no mamwe wa maria angi guthagathageire riu njetekeria ngoro githingira nginya kuria ihara kuria mwena wa Eldoret kuria bitika iria itanyetwo kuria ikihanika mweri ukite cia Eldoret na kuria aharire macihurite shafi na uhandi wa miti na kuhe ciana cia kana ciana iria ciri na mawathe kindu magikorwo maikenera mbere ya bitika ici ciambetie kiria magiri ithano kuma bururi-ini wa Kenya, Tanzania, Uganda na America ndikithia kuria bitika ici kuria ikiambia mweri ukite muthenya utukenete muno ni undu wa Moses Tanui ku organize na other partners na mauruhonge maingi muno mokite gutuhandira miti na magatuhe indo cia guteithia ciana ici citu tondu ni citu na ngikorwo na wendu wa nduri na mwana wina mawathe ni kuri relative kana ni kuri mundu wanyu na simu si murigo kuri aciari kogwa aciari mabaga makaremwo ni kumatungata makamba gutwara ciana iria cirahota guthina kwaria cukuru kogwa nacio cingi makenda kuria mangitwara. We will assure you that right now we have secured for the athletes, secured the electronic timings for the athletes also, so that you know we are among marathon organized by Abbott, and we qualify also 40 years and above. So if you run Eldoret City Marathon and you are 40 years and above, you can run anywhere in the world. They can invite you to go and run anywhere in the world, and that is where Eldoret City Marathon is. I know also that it's 1 to 5 or 1 to 10. The other marathons will accept them. They know Eldoret City Marathon is that nurture the talents and discover they have to move around. You know, what I'm saying to move around is that they cannot go to Nairobi because they don't have money. Eldoret na assignment yako kuria mwana wa Facebook ukoro akuwe wikite jersey ya your favorite team iko ni bitika kana agiko ni jersey ya team irakaraga na bitika cia Kenya Premier League NSL kana garaga no ocio the hard move ni assignment ya mwana wa Facebook
ario muthingi TV okorwo gituma mbica yaku we ya your favorite Manchester United, Arsenal, Liverpool, Man City, Nottingham Forest, oyothe Jersey, oyothe gikoni Shabana, ikoni Muranga Seals, KCB, oyothe iria ni favorite team yaku nataka mbere ati Indonesia Golf kuria team kana fegi ya KCB ono matigeto na thutha kwena ati agaragano cia golf ni gukorwo igithakwo weekend ithaki au korwo Mokorom agithaka garagano-ini cia finals kana mbĩtĩka-inĩ cia mwisho wa mwaka cirehete hamwe athaki makiria ma 100. Where should I start? KCB Group CEO. Yanza welinde mama wechunge nenda vandu vatama. Yanza uninde na njele. Na tugithie na mbere turi mbĩtĩka-inĩ ici cia golf kuria mwena wa Embu nao akiama kirũgamagĩrĩra mbĩtĩka ici cia golf nĩgĩrutĩire gũkorwo gĩgĩtwara mbĩtĩka-inĩ o na maikorwo magĩkũria taranda ya ciana ici nĩgetha bũrũri-inĩ wa Kenya gũgagĩa athaki a golf hau mũtũrĩre-inĩ kana mũtũrĩte kiama gĩkĩ ciana ciao na gwitikira maikorwo magithaka mbĩtĩka ici na haria ni makorwo magiteithĩrĩria ciana ici gukorwo magikorwo magithaka mbĩtĩka ici cia golf. Na tukiherera icio ciĩgiĩ mbĩtĩka cia golf turike nginya mũbira-inĩ kuria team ya maracokire gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gũkorwo makinyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Africa na thutha wa Shujaa gũkorwo magĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maragĩkorirwo magĩtugwo nĩ President William Ruto kũgerera ministry-inĩ ya mithako ya Shujaa maragĩkorirwo makĩmathĩra tigiti kuria mwena wa Paris ukaranga na mbĩtĩka-inĩ cia Olympic. Shujaa nĩo maragĩkorirwo makĩiyũkia ũhotani wa gĩtarũ kĩa
Like I said, the feeling is, I think, the boys really did something good to the nation. This is good. I'm really happy. I'm proud of them. I'm happy about this. Yeah, this is big. We had a dream, and we were bold as far as our dream was concerned, and we didn't let down. We worked hard. The boys put a massive shift over the weekend. They believed and we delivered. And for us, qualifying is just the easy part. Now the hard work begins, because now in the Olympics itself, we're going to meet tough opposition. So now is when the hard work begins. I'm happy today. This was my dream. I've always dreamed to play for the national team. And my mom always wanted to see me on that big screen. And I promised her that I will one day deliver it, and I've truly done it. Yeah. Anona kumagoko kwa Muthingi TV methaine ito ya metameta cia Mathako atukira Shujaa Sevens Kongole ni wira mwega maikorwo makiruta na magithie mwaka ukite kuria mwena wa Paris makorwo magituma thira tigiti wa ukorwo tugicokereria misururu-ine kana hihi raundine ya mteka cia kimbururi tugithie na mbere ndiyo kana niyo hihi beteka ni ihuthiragwo gukorwo igithomithia andu na hihi ni ihuthiragwo gukorwo ikimenyerera maria maturigicire kuria kaunti-ini ya Siaya mau ni maundu magithiete kana ni maundu magikagwo kuria team ino ikoretwo ikirehe athaki hamwe nigetha maikorwo makimenyerera makirunga mitugo ya andu aya nini kana ya mbeu njithi na gukorwo ikimene bitika maikorwo magithaka. As a sports club, in line with the SDGs, we have the Sports for Climate Action. So as a club, we've decided to do tree planting today to make our environment a better place, and also to help the initiative where the country plant number of trees that are planted. So this is our first initiative, and we hope to do more during this rainy season that we. But we believe, from the word go, we believe that the skaters, scouters, and the scouts themselves will be actually contributing towards developing. We are working towards sports for climate change action, and this sports for climate change action is also connected to the sustainable UN Sustainable Development Goals. Nano atugithie ginya kuria mwena wa Kwale kabuni ya kindu gigwitwo base titanium amanyitanire na bururi wa Germany nao ni mokete guku ni getha makorwo makihura kana hihi makora dashia kuma count na kuria bururi wa Germany ni ukite na mutaratara wa ukorwo ukihe kana ukihe mbeu njithi mathomo mauria magikorwo magithaka maikorwo makirekereria hau mena kanyaga gukorwo magithie bururi-ini wa Germany guthakira team iria shikire kovu. And we'll be categorizing the kids 5 years to 10 years, and then from 10 years to 17 years we'll be categorizing different categories, and then from there now we start training them to the fullest until they are polished so that they can do a student exchange program to naguo bururi wa Kenya no ikorwo gikorwo gikiaritana iria ukorwo magithondeka kana no ukorwo makinyita ugeni bitika cia AFCON mwaka wa 2027 na naguo kuonania ati makiri na wendo cio ni mabetie gukorwo magithondeka kuringana na itaranitio Bekete kana makebekete mihango ya ukorwo magithondeka kiharo gya kipkino na kiharo giki igotwika makiria kana kia mbere ukorwo ja wa county ya Nairobi akira gikoretwo ikinyane akana kiharo kiria gikinyitie ikiro igithakirwo beteka cia kimabũrũri
Kari ne koretwo igikiaritana ria gukorwo igithondeka weru horo wikana guthondeka weru kiaro kia kuria mwena wa Kasarani arikio Moi Stadium arime harigine thutha wa agitaru kia Africa akana thutha wa Africa ya irathiro gukorwo igitia iritana ria gukorwo makinyitanira niguo maikorwo makinyita ugeni bitika cia AFCON 20. Been asked to prove we are as Kipchoge today, but the target we have, as the PS has explained, is 20,000. All the work that has been done here will be retained. We are going to increase the capacity. That's the first task, to meet category 3 standard. So that means we will increase the seating capacity for the stadium. We will also, you can see the proposal down here, we will also do a roof. That roof will do many things for us. We will cover the sitting space, but we will also use that roof to light the pitch. All this is being done in the context of our bid for the Africa Cup of Nations. As you know, and His Excellency President William Ruto himself announced on May 15 that Kenya had joined Uganda and Tanzania to put before the Confederation of African Football the East Africa Pamoja bid. We are calling it the East Africa Pamoja bid. And on Thursday next week, the Confederation of African Football will vote to determine who gets the rights to host the Africa Cup of Nations 2027. We are telling CAF that Kenya is ready. Na tukithia na mbere turi goko kaunti ino ya Elgeyo Marakwet kuria muhanyuki wa kuria bururi-ini wa New Zealand nake nehingiriirwo ceceni-ini ya borithi thutha wake 47 na rithathi itahuthikite 23 na kuria arakorwo gitithiririo ni ahanyikana ni arakorwo gitithiririo ni akenya eri aria mahotete gukorwo magithara na ngi eri makahingiririo ceceni-ini ya borithi muraia uyu irakorwo ikireka mushinga uyu ni ukoretwo ukihuthika gukorwo gika wekinae itura-ini riu ria Iten. Siku askari walikuja hapa wakajaribu kuuliza wafunguliwe, lakini ikawa ngumu. So hii nyumba ikawekwa under monitoring mpaka masaa ya asubuhi. Askari walifika hapa wakiongozwa na kitengo cha DCI, wakafanikiwa kuingia ndani baada ya kupokea ujumbe ya kwamba katika hii nyumba iko vitu ambazo ni mingi ambayo inatakana kuangaliwa na vitengo vya usalama. So wakati walifika ndani walipata kushika watu wawili ambayo tumesema mmoja ni huyo mtu ametoka New Zealand na mwingine ni Mkenya, au wawili wako ndani. Watu 4 walitoroka, lakini tunawafuata na tuko na hakika watashikwa. Katika hiyo nyumba, baada ya conduct search, kutafuta ile vitu ambazo tulikuwa tumeambiwa ya kwamba siko katika hii nyumba, tulipata bunduki ambayo ni ya bunduki haramu ambao mnaona hapa chini ni AK-47 na risasi mpya kabisa, risasi 23 ambayo ni 7.62 special. Zote tuko nazo hapa na hao wamepelekwa station. Baada ya kumaliza uchunguzi, hao watapelekwa kotini wastakiwe na hiyo makosa ambao walikuwa wamefanya under the Sexual Act na ikupatikana na bunduki haramu ambayo is not licensed. Ile kitu ambayo tunaambia wananchi wetu hapa wa Keio North, iko issues nyingi ambazo zimetokea ambazo sinauliza au security wanakuwa wapi. Hao wananchi kama hao wanaishi ndani ya wenzetu ambao ni wa Keio. Mtu akiishi karibu na wewe, chua biashara yake anafanya ni gani. Silaha kama hizi ndizo zinaleta kutokuwa na usalama katika sehemu zingine katika Elgeyo Marakwet, sehemu za Marakwet West na sehemu ya Marakwet East. So hatutaki hiyo vitu ienezwe mpaka sehemu zetu za Keio North.
tuka hapa tusaidie wenzetu wa Keio, wa Marakwet East na Marakwet West, tuhakikishe ya kwamba hii biashara ambayo inaendeshwa ya maneno ya bunduki tutaikomesha. Tunajua kwamba koti itasikia sisi, hatua itachukuliwa kuwa kali sana. Ni few issues ambazo tumesema ya kwamba wananchi wakijitokeza, then zile ambazo isolated cases tunasiona sitaisha. Kwa sababu kama saa hii tunajua kwamba iko kikundi fulani ina target kuiba computers na TV sets. Alright, ana ripoti yo kuma kore mwena wa Elgeyo Marakwet ni kiria gitwitaga a talent in the theft. Sga ukoro kimenyerera tarada yaku na nigukoretwo ndakwira ati we ni ndiraida ukoro ukidomira bisha yaku wena jazi ya your favorite mwekeri wakwa ni adwa ya goro gitabura kana tokoro atugitabura aria maikoretwo makigira ko mwena wa Facebook ari muthingi mutabo galo kuona mundu gweto cia mwanya aikoro kiga napenda share yako sana leo Man United tamalizia hasira kwa bandi. We will explain mudogo to Pablo moja gadosha mwanya Esther Maina Ben Mwangi na mudogo to Murugi Job gadosha mwanya assignment ne hutho na nyothe ndona tamugwite kirathi ati mundu drona atomete jazz ciake no kunjira team ira ikorwa gi support nyothe nimugwite kirathi mudogo to humble honest uroga Manchester United all the time. Yes, exactly, hakuna team nyingine, no other team. And mwona assignment dakoroge muhe dakoroge mwirate mukuro mugituma mwena jazz agodwa nyita jazz ni ki neguo kana ne t-shirt chesi ni mena t-shirt, sorry but true. Anyway, dakoroge kiugate mukuro mugituma bisha cianyu mwena jazzes iria mukoretwo mugikira cia team iria oikoragwo okinyita bado ona no ndomere ya Rashford ongenda no ndugatumira Rashford ntokorwa haya ajetekeria ngoro ngihumka ani ndiraciokereria kahinda gatari kuraihu. Muthigi ni hindi turawamba nona tukiwa muthigi uria turamba wihandite ka ta ihiga ria nyaigi. Itanagira nanie muthoni wa Wambugu thiini wa tabarira ya igaguriro guku kwa Muthigi TV kihumo ria gutherema. Fururine aduno gukaya. Kenya is currently grappling with the high cost of living, which threatens our very social fabric. No kuruta mugabo igwike. Bururi uyu ndungitonga na gukomba. Bururi uyu gukomba ugutonga na riha igoti. Ateti nao no kuhurutira jatokano fururine. Bei ya mafuta imeongezeka, si uchibe kisima yangu. No ni hari na mugabo wa gwitikio. Niye kiria uyi ndira champion na njugite ri nigiki igoti riarihwo niritige guthie mihuko-ini ya andu. Nyitanira na Bishop Charles Muturi aruge shigi uteti netwethe kionia gia bururi witu. Thirikari iria ihori witikire kana oregeri na ndukunjuritie kiuria kiu ni Ngai wa mikirire. Kiumia giukite wa mwambiririo thaa ikirisha hwaini safarira-ini ya kurunga igiri. Mutorera-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Nikike
Sekiamenye na kagoma tike hi. Nikio nie njeri wa Mwangi tukite na tabarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Na Muthingi TV ino ni metameta cia Mathako ni rekwa gateka that sports girl kana Wambui Njau hadi thina mbere gukumenyithia uhoro wigie bitika guku bururi-ini ona nja wa bururi na umuthe mwena wa Facebook ndiakorwo ngimuhe challenge ya gukorwo gituma team yaku na tudwa Chelsea mutigatumire jersey ya ina 3 etwe muthaka na t-shirt but do we say poleni no kaitubire na mbere konaniria ku mwena wa Facebook ni Muthingi TV na mundu ogwetwo kwino mitabororia jersey ni ki jersey niria athaki maikoragwo magikira kana shati iria maikoragwo magikira magithaka riu angiko we anyugurite ya team yaku ikorwo ogituma mundu gwitokario kiwando atini je ukorwo gituma ya team iria etagwo pace setters no ni gatho cia mwanya na tru joke iko ginya vitikaine cia kuria ngaragano iria iragithie kana ngaragano iria gitanyitwo guthakwo hwaini wa umuthe ni ngaragano cia Solid Rock Promotion iria kuria nyumba county-ini ya Nairobi na kuria Momo Kenya mundu gwetwo James Nyariki atanyitwo gutonga mila ono wa America. Heavyweight between kijana ambaye ni chipukizi 21 years old Denzel. Sasa tunaomba mashabiki wengi waweze kushangilia kijana wetu ambaye baada ya hapo hii Supreme Light Heavy ya Africa akiweza kushinda hapo, yeye atakuwa one of the best ranked boxers katika Afrika na dunia. Kwa hiyo tunataka before the middle of next year tuko na world champions wa kutosha katika nchi yetu ya Kenya ili tuweze kuona vijana wanaweza kufaidika katika hii mapambano ya ndondi, na itakuwa hapo Charter Hall hii Saturday Nairobi. So fans, naomba day 23 kujeni Charter Hall, it will be fire. Fire. Up everybody, this is Martin Achebi here. I'll be fighting this coming Saturday of the 23rd of September. Venue, I'll be fighting at Charter Hall. Fight starts at 5 p.m. Aya gatho cia mwanya tugithie na mbere turike nginya bitika-ini cia Chapadimba irihoragwo njeki ni kambuni ya ukinyaniria ya Safaricom na kuria bitika ici ni gitanyitwo gukorwo igithie kuria mwena wa Vihiga kuria team ici kana bitika iri igikorwo igithakwa ni team iri hotete gukorwo igikinya bitika-ini cia finals na ngaragano ici gukorwo mwena gukorwo igithaki imwe gukorwo igithakirwo Raila Odinga Stadium kuria ngaragano ici ikirehete hamwe team cia rume na team cia Nyarari. We have been happy and the collaboration the Safaricom has given us as a federation since we started. Tujaona shida lolote, tujaenda kando ya kitu yoyote, and I hope this is an avenue of all the way to Spain, as we have been told that the talent will now roll out pole pole mpaka mwisho. We want to take this opportunity as a federation to welcome everybody. Chapadimba Nyanza edition, the finals will be happening on the 30th of September and the 1st of October. That's like a couple of days from now. So today was a flag off.
and we are excited to have the teams and the community very charged up and ready for this very audacious period that we're going to be having on the 30th and the 1st of October. Community engagement starting this Saturday, happening in Jomo Kenyatta Sports Ground, whereby we're going to have a free medical camp in the whole day from about 9 o'clock for the whole day. And also we have digital literacy happening at Grace Onyango, whereby we're going to be doing some basic training on internet and on mobile phones and smartphones. Amwerekeri wakwa araikorwo akienjuria ati niki ndaiko ngigohoro igi Chelsea ndego mathaka na t-shirt kamatikire ginya na sponsor mashindetwo ginya na timu ya Shabana na timu ya Murang'a Seals na tukamaiguira tha na mundu gwetoka mawashage ne je no ikire mukonde uhoro ucio na tukithie na mbere muthenya kana hwai wa ira timu ya Harambee Starlets alio timu ya Nyarari betikaine cia mufira wa kagi kana mufira wa maguru hwai wa ira ni marakomirio na timu ya bururi wa Cameroon o ne garagano-ine cia WAFCON kana betika cia gitaro cia Nyarari kuri Harambee Starlets maraikorwo makigeria kumatha tigiti wa gukorwo makiuma ikundi-ini no maraikorwo makihurwo ni timu ya bururi wa Cameroon. Aya gatho cia munya kuri team iyo na guyoka moka guku mucini tugaikorwo tugikomia team iyo ya Cameroon na ndo Chelsea muthe murehire fujo muno umuthi niki mwenda ndenge mugweta niki murenda ndamwe free publicity niki sure kama washege gatho cia munya gikorwo ukirera metameta cia mathako na riu aturike ginya betikaine cia daraja ya keri adecio betika gukoro gicokereria weekend ino on the washo gukoro ikinikirira kimera gya 2022 2023 na riu tukire kimera gya 2023 na weekend umuthi mokoro magikara githemba giki ado a team ya Modern Coast Rangers mokoro magitogana ati Kajiado matogana na MC team ya Rainbow na daraja ni gogo makoro magishimania na team ya Coast Stima Silbert makoro makirurania na team ya Kibera Black Stars rikabete gikini kimera gya 2023 2024 haya bara tugira ginya betikaine cia Kenya Premier League na kuria ario betika nene guku bururi-ini na mukana iria yaikorwo gitwo maudo ni maikoro magishokereria thutha wa international break do makoro magikara batoto bamvinyo Tusker FC makoro magitogana na team ya Muhoroni Youth na Bidco United makoro magishemania na team ya Atalanta na Shabana ali kaine ishi na kuria mabeti makoretwo na kiambiriria kiuru betikaine ishi makoro magitogana na team ya Kariobangi atugithia na ginya gitaro-ini kia Ruraya na cia Europa
ikorirwo ikihanika na maundu matina gikorwo makihotha kuona ati ngaragano ici ni iraikorirwo kana team ya Liverpool ni iraikorirwo ikirugamirira mwena wa Ngeretha na maundu matina hotha na maundu maraikorirwo magikara githemba giki Liverpool maraikorirwo magicemania na Lask, Ajax maragicemania kana Brighton maraikorwo magicemania na Ek Athens. Maitwa ni mathiaga kidogo makaruga nayo Roma na Rangers, Betis, West Ham magitungana na Barca top wona mko maodo betakaine cia Europa League maikorirwo magekara no ririkanete Liverpool magwete ko mare garagana-ine cia UEFA Champions League na tukiharĩria cio tugira nginya betakaine cia kure PL na wa itodo timu ici ni ganyitaga itemi betakaine cia Europa na betakaine cia UEFA Champions League na hwaini wa umothe kana umothe maundu makorwo magikara ithemba giki Manchester City makorwo magitungana na timu ya Nottingham Forest, Crystal Palace matungana na Fulham, Luton Town ario agani muno garagana-ine ici makorwo magitungana na timu ya Wolves, Brentford makorwo magikugania na timu ya Everton, Burnley na makorwo magitungana na timu ya United no merikanete Manchester United marashoka garagana ici na maroro thutha wa gukorwo maikomio na team kana gukorwo makihorwo na team ya mona garagana cia Champions League ndoro ono ni maikorwo magicokereria wega kirekaine ria keri thutha wa gukorwo magithaka betikaine na rĩu tukorwo tukigira ni cia UEFA Champions League na ndaikorwo muno UEFA tukorwo tukiamakira uria maundu maraikorwo magikara giatari maratungania na Copenhagen na marakiuma draw ya bao 2-2 Real Madrid maitungana na Union Berlin na Real maragikoria magikaga wega maraikorwo makimahura bao 1 na maraikonota Arsenal maraikorwo na mnyonge maraikorwo na timu ya PSV maraikorwo magikonota maraikorwo makimahura bao 4 Bayern Munich maraikorwo magitungana na timu ya The Red marakimeka ile bao 4 United maragititira na bao 3 no mando Manchester United marakorwo makiuga nana favor yao na Salzburg maikawa makimahu igire Benfica maikorwo magikonata Braga nao maikorwo magitungana na timu ya kuria maraikorwo magikomio no maraikonata na bao yao 1 Dada maikorwo magitungana na timu ya Inter Milan na kuria maikorwo makihorwo bao kana maikorwo makiuma draw ya bao 1-1 Sevilla maikorwo magitungana na Lens na mara kana Newcastle yagani garagano ici maikorwo makiuma draw ya ifugo kwa agifugo Barcelona kana Barca mathira kweyonania na marathira kuonia team kanini ati no mahure maikorwo magishagarara nao maikorwo makiuma hey kwa gifugo maikorwo makiura ntop na bao 5 Barcelona tafadhali tutirenda mutiga kwena aria turageria kwiyukiriria Celtic na maikorwo makiona na Feyenoord kwa emwe Lazio ma draw ya bao 1-1 na Atletico Madrid uone ashikido gego to UEFA ikorwo igikara kwa eno ne team ya Man City ni maikorwo makihora Zvezda na bao 3 Zvezda maikorwo magikonota na kao kamwe PSG kana Paris Saint-Germain maikorwo makihora BVB na bao 2 BVB maraimo gwetetera Shakhtar Donetsk maikorwo maikomio ni FC Porto na bao 3-1 Rĩu nĩ ũkora ukiona grupu maũndũ ũrĩa maragithie na mbere gukorwo makiyarĩra ici nĩ ngaragano cia UEFA City kana mwakorwo mukiona tuko tukimwongerera na bao 2
Go maundu maraikarwo magaikara guku mana no mamwe wa maria agikoretwo agikumathira kuria iharo-ini ndina magi maingi kuona ati ikireka na mugeni akeriria uhoro na Facebook na ndimuheire challenge ndi ndona mundu ona umwe uretikira gwika homework na ngire na mbeca acio korwo ngigutugana kindu ndirenda weke ni uguthie haria mwena wa paybill number wikire 825454 825454 ukorwo gikira ciringi 99 nigetha ukorwo ugithaka nigetha ukorwo ugithaka kindu gigwitwo riri kindu gigwitwo kuza base nigetha tukorwo tugikuhura jeki na kimwena wa na hihi tukorwo tugikatirire tukorwo tukithie kuria mwena wa kuza urathaka na kindu kana uragithaka na ciringi 100 kuria yaku ugathie kuria mwena wa paybill number ugekira 8254 washoka ugekira account name omuthingi ugashoka ugekira ciringi 99 peke yake na kindu reka no kihutha mwena wa thimu yaku uthie mwena wa M-Pesa mwena wa lipa na M-Pesa mwena wa paybill number wandike 825454 825454 ukorwo wekira ciringi 99 peke yake nigetha na account name wetio ri ugekira ritwa muthingi MUTHINGI niritwa muthingi na ugekira ciringi 99 ukorwo ukihota no ikorwo ugekira niguo nawe ukiri na kanya gaku ga ukorwo ukihotana na kambuni ino kana hihi muthaka uyu ni ukoretwo ukirerwo ni ruhonge rwa kuramata mithako bururi-ini ni LB M-Pesa alipa na M-Pesa paybill number 825454 8254 gimirogo keja na ken drogi gutambura we shabiki wa metameta cia mathako kuria mwena wa Facebook dena mundu gwetwa Wambui Njau boy leo wamele wana Chelsea kimewaramba hawana right of reply by the way hane tonga mahura kana muga don't beat a man when he's down hadi ikorwo ngimahura the when they are down akuona ati ria toikorwo tukihurora timu ya Bayern maikorwo magitheka muno makiuga ati makonja mateta kale ka team no ithe tugagitikira tugakiuga ati riri haitho ni twetikira maundu ria maikorwo na mundu gitoka sima tirafatara sponsors well you can explain akuona ati jersey cia nyutie by the kana he mundu gikorwo kigura jersey yake thaici dogetekira kuya jersey ya Chelsea thaici itarina some hana t-shirt but haidru mundu gutwa kama washake gatho cia mwanya na mundu mwanya nitukorwo tugikiria nigetha gicoka itha ikirekaini ria keri ngoro gicoka na ageni aitu ala tukorwo tukiendereria muno ala tukorwo tukirora uhoro wegie waki wa iharo tukorwo ningi tukirora uhoro wegie shujaa ule maikorwo magika kuria gitaru-ini kia Africa anoho nitukorwo garagano ici iragithie na mbere andu akorwo githie kuraihu no korwo thie na mbere kunjiriria ku mwena wa Facebook ni Muthingi TV anaguo mwena wakwa ni Wambui Njau we kana osha ya yo ni assignment goru ngimuhe ya gutuma bisha yaku ni getha korwo ukijira usupport ka team irikum kana your favorite team na jersey yaku we ni royo by the way the calling me or are royals but haizuru asaka tukihomuka gishoka na again bitaka ko fororine aihu nidrasha
muthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba na ona tũkĩwamba muthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra na niĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo. Kiroto kiumanĩte na Ngai gĩkoragwo gĩgĩa kũguna mũndũ kĩũmbe. Jesu nĩngwendete wewe wakwa. Ikalawa nikwiyumba kamwe na mumo wa Ngai nakubo dino ndikwenda mundo wakupangoni. Lord, I lift your name on high. Right. Asante sana Marinadi. दोनों डंडे का जोर दिखा. Ala, na this time rounda mambo yameweza kuchamuka hapa ndani ya Muthingi TV. Mwanzo this time rounda action movies, Kihindi series zote papa kwa hapa live in director ndani mwa Muthingi TV ni kila siku ya Monday. It's a wasteland. Tuesday. And now I am the man who's going to break your family. Wednesday. Na kila siku ya Thursday papa kwa hapa live in director nikikuletea zile movie brand new na ambazo dugu brother mpenzi mtazamaji utaweza kupenda. Mekadeta keep the timer ni kila siku mwendo wa saa 4 nyakati za usiku Monday to Thursday papa kwa hapa ndani ya Muthingi TV na ukikosa baba na kuambia utakosa makuu. Kiroto kiumanĩte na Ngai gĩkoragwo gĩgĩa kũguna mũndũ kĩũmbe. Jesu nĩngwendete wewe wakwa. Ikalawa nikwiyumba kamwe na mumo wa Ngai nakubo dino ndikwenda mundo wakupangoni. Lord, I lift your name on high. Nako kagũrũ karĩime gatihana kaimũ nake mumagari nĩyonagira. Ndutaga wĩra wa kwendia hema mĩgeka na ngũnia. Nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo. Nĩtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Akai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Muthingi TV. Nĩkĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Fururine adu no gukaya. Kenya is currently grappling with the high cost of living, which threatens our very social fabric. No kuruta mugambo igwike. Bururi ũyũ ndũngĩtonga na gũkomba. Bururi ũyũ gũkomba ũgũtonga na kũrĩha igoti. Ateti nao no kuhurutira njũtũkano bũrũri-inĩ. Bei ya mafuta imeongezeka, si uchipe kisima yangu.
no ni hari na mugambo wa gwitikio niä kä rä a å ä ndä champion na njugä te rä nä gä kä igoti rä arä hwo nä rä tige gå thiä mä huko-inä ya andå. Nyitanira na Bishop Charles Muturi aruge cigi uteti na twethe kĩonia gĩa bũrũri witũ. Thirikari ĩrĩa ĩho rĩ wĩtĩkĩre kana ũregere na ndũkũnjũrĩtie kĩũria kĩu rĩ nĩ Ngai wamĩkĩrire. Nĩ kiumia gĩũkĩte wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Kurung'a 2. Naivasha nĩ ũĩ ũndũ wothe wĩgiĩ Naivasha. Rĩtwa Naivasha nĩ kuuga atĩa? Naivasha nĩ rĩa kĩmathai. Rĩrĩa kuuga ũhoro wa iria mahali kuna maji nĩ maĩ maingĩ nĩguo kĩmathai maugaga. Rĩtwa Naivasha rĩ ũngĩthoma ina history rĩ rĩtwa Naivasha nĩ Mũmathai athiaga handũ wona athiĩ kũrĩithia rĩ harĩa arĩithia gatiga eta rĩtwa rĩa gĩkwao wanyita kugo rĩtwa Naivasha nĩ kĩmathai nĩ rĩtwa although Naivasha kwenye nĩgo smart nĩ kũndũ kwega rĩtwa Naivasha rĩ rĩumire nĩ Mathai marehire rĩtwa Naivasha tondũ nĩ mokaga gũcukĩra gũkũ rĩu gwacukwo gũgĩtwo nĩ kwarĩ na mũthanga mũingĩ mũno ũgĩtukanio na rĩtwa rĩa Mathai gũgĩtwo Naivasha. So Mathai nĩmo mokire na rĩtwa rĩu kuma kũrĩa maumĩte tondũ rĩu kuma gũkũ kũrigania na kũrĩa tũrĩ Mathai me hakuhĩ mũno tondũ no otherwise rĩu Naivasha nĩ kũndũ kwa magegania. Kiugo Naivasha kiumĩte harĩ kiugo gĩa Kĩmathai Naiposha kĩrĩa kiugaga maĩ moru na kĩonanagia gĩtĩo harĩ iria rĩa itũra rĩu rĩrĩa rĩtuĩkĩte rũĩ rwa ũhurũkio thĩinĩ wa gĩcagi kĩu. Nĩ maũndũ marĩkũ ma mwanya ma wonjoria na ikeno mekĩkaga Naivasha? Ta leki naona nĩ kũrĩ hipo thamaki. Unaona andũ aingĩ nĩ mendete gũkena nĩ ũndũ wa kuona maĩ gũkuo nĩ boti. Okay, twĩna like tuko na malls, tuko na local industries, tuko na health gate. Rĩu andũ aingĩ nĩ mendete gũka Naivasha twĩna ĩngĩra okire haeretwo pana Roma, safari rallies huwa zinakuja. Ũguo nĩ maũndũ maingĩ matũmaga andũ moke Naivasha. Naivasha rĩ the first thing ũndũ wa mbere ũrehaga andũ Naivasha rĩ nĩ Lake Naivasha. He kĩrĩma kĩhaha gĩtagwo kĩa Longonot na kwĩna ũrĩmi mũnene mũno wa mahũa na mĩciri. Yes. Nĩ ũndũ wa gũikarania na iria rĩrĩ rĩa Naivasha, itũra rĩrĩ nĩ rĩũĩkaine na maũndũ maingĩ arĩ hamwe na mathako ma maĩ-inĩ, kwĩrorera nyoni na ũgendi wa ũndũire. Naivasha o ta taũni ĩngĩ yothe nĩ ĩcemanĩtie na moritũ aikari a Naivasha magĩtũtarĩria. Twĩna cio most mĩtaro ĩno ya drainage na rĩu kwaja nĩtũrona rĩu nĩ ĩragĩthiĩ cenjetie. Kwanza ithuĩ yuthi tuko na mashida mingi sana kunyitwo nĩ thigari, tunahalasiwa witũ rĩ nĩ tũcemanagia na changamoto nyingĩ tondũ ndũngĩhota gũthiĩ ũcemanie na mũthigari atĩ wikare o hau utashikwa kanjo pia. Okay, andũ ta aya twĩ haha nĩ tũragerera mathĩna nĩ ũndũ wa nĩwona nĩ hĩndĩ tũreyũkĩrĩria nayo economy nĩ hĩndĩ ya thĩ igũrũ. Unaona kitu kaa hiyo mathĩna tũgĩcemanagia namo ma challenges especially ta ithuĩ ndereba cia matatũ nĩ tondũ tũkoragwo tũteng'erio mũno nĩ thirikari. Ta ihinda rĩrĩ kwĩna moritũ ma uchumi gũkorwo wĩ igũrũ mũno, nĩ tũteng'eragio mũno, ũgakora nĩ tũteng'eririo nĩ kanjũ, thigari nĩ itũnyitire, nĩ kwagire mũndũ wa gũthiĩ gũtũruta tondũ andũ a gũkũ nĩ gũka mokĩte magacemania ti gũciarĩrwo. Kwĩ mũndũ umĩte Kĩnangobu, kwĩ mũndũ umĩte kũndũ kũingĩ, ũguo andũ nĩ gũka mokĩte gũkũ magaciarĩrwo gũkũ, yani magatukana mokĩte kĩwĩra. Koguo nĩ ũgũkora nĩ ũrarĩo nĩ thĩna na maũndũ maritũ magagũteng'eria no ndũrĩ na mũgũteithia. Gũkũ rĩu ithuĩ twĩhokaga Mwathani tondũ Ngai. Ona gũkĩrĩ ũguo
Andũ a Naivasha nĩ meyumĩrĩtie harĩ ũthii wa na mbere na kuona macokio ma moritũ macio o makĩgitagĩra ũthaka na ũndũire ũrĩa ũcũngĩrĩirie ageni kuma thĩ yothe. Nĩ mambura marĩkũ magucagĩrĩria andũ Naivasha? Reke twarĩrĩrie ng'ano imwe na mawoni mahĩtanu megiĩ Naivasha. Naivasha kwĩna industry nyingĩ mũno. Ya mbere twĩna industry nene mũno iharĩa ĩtagwo Kengen. Ya kerĩ number 2 nĩ Kiro factory ikoragwo na haha ya gũthondeka njohi. Ndacikuo igĩrĩ nene. Tukĩrĩkia rũgendo-inĩ rwitũ wa Naivasha ũtũũro wa mĩeke rĩaguo rĩkĩonania ũrĩa itũũra rĩrĩ rĩrĩ na thayũ na ũrĩa andũ a gĩcigo kĩu marĩ na kĩyo. Ona gũtuĩka kũrĩ na moritũ, aikari a Naivasha nĩ marutaga wĩra itemi-inĩ rĩa gwaka taũni yao. Muthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba na ona tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra naniĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya igagũrĩro kwa Mũthingi TV gĩa gũtherema. Right. Asante sana maridadi. Dono dande ka sort dikha. Ala, na this time rounda mambo yameweza kuchamuka hapa ndani ya Mudhigi TV. Mwanzo this time rounda action movies, Kihindi, series zote papa kwa hapa live in direct ndani mwa Mudhigi TV. Ni kila siku ya Monday. It's a wasteland. Tuesday. And now, I am the man who's going to break your family. Wednesday. Na kila siku ya Thursday papa kwa hapa live in direct nikikuletea zile movie brand new na ambazo ndugu brother mpenzi mtazamaji utaweza kupenda. Make a data, keep the timer. Ni kila siku mwendo wa saa 4 nyakati za usiku Monday to Thursday papa kwa hapa ndani ya Mudhigi TV. Na ukikosa baba na kuambia utakosa makuu. Kenya is currently grappling with the high cost of living, which threatens our very social fabric. Bũrũri ũyũ ndũngĩtonga na gũkomba ũgũtonga na kũrĩha igoti.